Nĩ kĩhĩri kĩa arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta magĩthiũrũrũkio tuci-inĩ tuothe twa thibitarĩ nene ya KUTRH ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwanya mũno kũrĩ o amu makoretwo mategũtonya thibitarĩ-inĩ kwa mĩaka 5 rĩu. Arutwo arĩa mathomagĩra ũndagĩtarĩ makoretwo magĩthomera thibitarĩ-inĩ ingĩ ta Kiambu kũrĩa maugĩte gũtirĩ na tekinoronjĩ ta ya gũkũ na nĩ kũraya na thukuru. Kũhingũrwo kwa mĩrango thibitarĩ-inĩ gũkĩmahe mweke mwerũ wa kwandandũra ũũgĩ wao. Hakoretwo na hatĩka harĩa nĩ kũraihu mũno, koguo kuma haha nginya gũkinya kĩrĩa Kiambu no mũkore mũrahũthĩra onogo nĩ ndagĩka 45 ithaa rĩmwe na ni kĩrĩa ni muda tunapoteza, koguo nĩ wega gũkorwo hakuhĩ na cukuru ndagĩka ta 5 na nĩ ũkinyĩte haha, so nĩ wega mũno kĩrĩa gũkorwo hakuhĩ. Hĩndĩ ya gũcerio thibitarĩ-inĩ arutwo aya maugĩte hatikoretwo harĩ hahũthũ, makiuga mũgomo wa ndagĩtarĩ Kiambu macũngĩrĩirie kwa gwĩka igeranio ciao amu gũtikoretwo na arwaru na ataaramu a kũmonia njĩra. Kiambu kwĩna cukuru nyingĩ cithiaga oro kũu gwĩka training yao, koguo nĩ wega twĩ haha tũtiti cukuru nyingĩ ciĩ haha, koguo tũtiracindana na cukuru ingĩ kuona arwaru na gũteithia gũthoma, koguo twĩ haha kwĩna opportunity ya one on one na tũtiracindana na cukuru ingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mwanya amu kuma kĩambĩrĩria arutwo mabatiĩ kwamũkĩra mathomo mao gũkũ, akiuga arutwo makĩria nĩ mekwambia kwamũkĩrwo mweri-inĩ ũkĩte. Starting their clinical rotations here at Kenyatta University Teaching and Referral Hospital today, and that is a critical and major milestone for both of these institutions. When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandates is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. We also know that has not happened between KU and here for the last 5 years. So today we are actually marking a major milestone. Ndagĩtarĩ Gura augĩte ngucanio ĩtuithanĩtio thutha wa thibitarĩ na ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ kunanĩra njũng'wa mĩario ĩrĩa ĩrehete umithio wa gũtũra. Nĩ ikinya arutwo aya maugĩte nĩ rĩkũmateithia kwambia kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩhoya ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda iraya kwa gũkahanĩka rĩngĩ. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.